Mathako-inĩ mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ KPL, timu ya Nairobi City Stars ainũkĩte moko matheri thutha wa kũhotwo bao 2-0 nĩ timu ya Bidco ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa Thika. Athaki a City Stars mekwĩrutanĩirie mũno no macoka kuma na mĩeke na mauma na mĩeka mĩingĩ no matirahota kũbunga bao. Ndagĩka-inĩ ya 26 mũthaki Ezekiel Ondera ekorire arĩ wika na goalkeeper no ona kũrĩ ũguo mũnyaka wa mũmonyoka. Mũrurumo wa kerĩ wa ngucanio ĩno nĩguo Bidco meribaribire na magĩa na bao ya mbere kũhĩtũkia mũkwanjũ ũrĩa ũhũrirwo nĩ Zachary Gathu, nayo bao ya ũhotani yahũrwo nĩ Nicholas Kipkurui. Athaki Ezekiel Ondera wa City Stars wa Gabriel Wandera wa Bidco ona kũrĩ ũguo nĩmekorire magĩtũngio kandi ndune na gũikio nja ya mũthako ũyũ. We've gone 8 matches without winning, so we had to do something because we were sinking deeper and deeper. It has been a good win, and a 2-0 win is a fine win. I think tulikuwa na very slow start. Tuliacha Bidco waka possess game, waka manage game, so haikuwa rahisi, lakini second half nashukuru tuliamka, tulifanya some two changes ambazo zikaleta matunda. At least tulikuwa tuna attack. First half hatukuwa tuna attack vile, lakini pia I think tuliona penalty ambayo ilipeanwa. I think haikufaa kuwa penalty. Naweza sema both penalties hazikufaa kuwa penalty, na maybe kwa upande wa officiating lazima waangalie waone nini watafanya, kwa sababu it's not about maybe one team ilikuwa na advantage. Hapana, it's just about both teams.